Ndoka ndaririkana rĩrĩ, hau gatene rĩ, no mea gũtiakĩrĩ thimũ ici, gũtiarĩ WhatsApp, na andũ nĩ marutaga wĩra mũritũ mũno wa gũtuĩka atĩ nĩ arenda gũthiĩ kwĩ mũirĩtu na ndarenda aciari mamenye, na marũa nĩ wakĩona maikaraga mũno, na kwĩ andũ makĩandĩkaga tũmarũa magakĩnengera twana tũtũ tũnini. No rĩu rĩ, hena angĩ mokaga gwĩtana ũtukũ, ũkaigua gamba nĩ wangarĩ mamu wanyu ekuo, nake mamu wao rĩ akamũri hĩ, nyoni ĩyo ndĩagĩũkĩra tene. Andũ tondũ andũ a tene ona matiakĩrĩ athomu rĩu no makĩenjoyagwo atĩrĩrĩ, atĩ ndoka kũgĩra kabuku karĩa getagwo atĩrĩrĩ, "I miss you, can I see you after 6?" Kau ndirĩ nako, no karĩa ndĩ nako rĩ, "I'll see you, I'll come because I'm going to chop na ndakũnengera ũnjokerie kabuku karĩkũ." Kau. Ai, no kaĩ tene ũmbani warĩ thĩna ĩ, kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno, and I think Gen Z matingĩmenya ũguo. Matingĩmenya, matingĩmenya. Nginya andũ nĩ maigaga kĩhuti, wakora njigĩte kĩhuti bara. Watheka atĩa kana waneka ũguo? Let me tell you. Na tene rĩ, nĩkĩ nginya gĩatũmaga arũme nĩ marũaga mũno, marũagĩra ahiki mũno, anga gũtiarĩ ahiki aingĩ? What happened? Aca, nĩ wendo ũrĩa warĩ wa ma. Ĩĩ, tondũ nĩwathiaga ko rĩu nĩwamenya, nĩ ndirikanaga rĩmwe tũrĩ Othaya tũgathiĩ kĩrĩa-inĩ gwetha ahiki a kĩrĩa-inĩ, nacio njamba cia kĩrĩa-inĩ igoka mwena wa Othaya, kwa cũcũ arĩ wa Othaya naguo kĩhumo, tũgakora kũu kwĩ mbara ĩbangĩtwo na nĩ njĩ mbara yakimanagwo biũ. Kwarũagwo na na matũra. Wa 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 mĩnyagara ya Mũrang'a ndĩringire Nyĩrĩ, rĩu nayo Nyĩrĩ ĩgathiĩ rĩu ningĩ mena iki. Anyway, those were the old good days, hĩndĩ ĩrĩa twainaga na ciĩtagwo kung fu, break dance na etc etc. Nĩ karĩkũ ga kung fu ũririkanaga? Ah, nyĩmbo, reke nduge harĩ ũndũ ũmwe nyendete wa DK. DK etagwo DK Mwai kana wa Maria. DK rĩ, generation yakwa na arĩa akũra kũrũ rĩ, nĩ magĩrĩire andũ marĩthiĩ, tondũ o rĩu e muoyo rĩ, ona gũtuĩka rĩu nĩ akĩrĩ o mũkũrũ rĩ, mũndũ wothe ũĩ atĩrĩrĩ, DK nĩ amũteithĩrĩirie kuhana, tondũ DK arĩ na mistari. DK arĩ to imũndũ nyingĩ, tondũ itiũĩ gwĩtetera rĩ, ciendaga ciĩkĩrĩrwo o karwĩmbo ka DK. Rĩu ngwĩka atĩa nĩguo wĩtĩkie nĩ ndĩrakwenda? Rĩu kana no kwĩnyitĩrĩra mũndũ ĩrĩage rwĩmbo, no DK no ũrate no ũrateta no rĩu we wĩroreire ũrendi yaku hau atĩ ona wandega.